Thank you so much mutwiroreri urathina thene kutiana na ithu muthenya wa umuthi thini wa tabarira ya kumathie moyo ngeitoro kurathima team Gikuyu TV team kumathie moyo. God bless you so much. Arata maranjira me mitambo-ini muthenya wa umuthi ngeitoro mwika maundu mamagegani tukirona maundu maria hi mundu akionaga ta backslide na ni twako tukirona maundu matiganite undu wa ni twiro horo wigie kwiririria kuona na kwiriria ni twiro horo wigie instruction kwa gufuata instruction ira kwagiriire ni twako tukirona maundu matiganite na no muturathi na mbere na kumarora nigetha we ukoro kiuria tiriri hihi we ni woyaga ugoci hindi ngai ya kuhotanira ri we ni woyaga ugoci no gikona ati ni ugoci wa ngai ukamenya riu hau ikinya rira wathi nario ritiagiriire kana ati ndugata ngai nego akarura riu kwendaga kugatiriri hindi ria mundu akinya that level omenye ni ukinyagita makinya mana thutha hindi ria wajia kwiyona ukaga kuona ngai tondu riu ri ni njikaga tondu riri njagia yes ni uria ndina hinya uria ndina maguta ni ndi muhoi uria njitanaga mucemania andu magoka uria ndina influence vira uria ndireka maundu na njira igutari mundu ungi ukihota gwika ni tuonaga ta turakinya haria mwathani kana twakinya haria human kind agikinya no tukariganirwo atiriri ugoci ri hindi ria twanjiriria kuoya ugoci ni takuga ni woya guoko waikia thani-ini ya baba tondu icio nicio irio ciake niguo na riu wakarura ndangihota kwigosha nikio tumbire na kuoya ugoci wake ni hindi ria eka maundu maya ri areka nigetha onekane iguru wa ngai ingi ciothe iria ciana hoyo guku thi no riu ri Saul nioya that price nioya ugoci ucio autuani wake haha no nginya muhitania nake tondu hindi ria woya kindu kiria we agirire ni kuria na ithuĩ ni turaria ngima na coma na tukaigua wega no we ndariaga icio riu ni kuga ati ni mukuhitania na ihenya muno ona tare niguo gwakoragwo wakarura tiga ni thikũ ici ri kwanja baba witũ ungiahutirie matumbi make ni mukuhitania na riu hindi ria wikia guoko thani-ini ya Jehova Ngai ri waruta kanyamu kau gake karia endete neriragiria ri eti kuga ati no wambiririe kuyambatiria level yake na Ngai ewiru ndagitikira mwanadamu kana kindu kingi o giothe kiambatire iguru yake kana magayane ugoci wake kana gikinye level yake. That's why he is holy, he is perfect, he is God Almighty na gutire mundu gikinyeria level yao. Ohoro cio ngi ni riri ungithoma muhari wa 13 wa Karurari na iyo tutigothoma tondu ndenda kwaria na ihenya muno nigetha tuhote kurikia maundu maya na nigetha tungikage na ihinda ringi tukahota kurora horo ungi. Saul ni ahenanitie na mwiroreri kwa kuhenania ni horo ukoragwo wi challenge nene muno na wakarure ko hindi nderi andu atiriri kanitha-ini okorwo mundu ahenanitie kuma kiroko nginya kwari thaa thita nginya thaa thita na kwari kiumia teka yugo tuone reke ngwire gutire guoko kwetu ukimenya andu aya ni gutire utana go challenge ni no jego ko ndethuri ndirahenania gutire mundu tagweta ki igerio ria ki ria maheni tondu maheni ni enticing yani maheni ni sweet na makoragwo me hakuhi muno na kigo kia mundu tondu riu ni ugicereirwo rucini na waki heana karugano karia gataumaku iri guthie wira na wakiuma na kwa kinya ri wakinya ucereirwo aria no ukorire ri waki mahi ohoro na wakira nginya makanga uria utari na mbeca ukibagain fair na koguo ri na koguo ukoraga andu aingi ri hari tumaheni ni makoragwo ho maita maingi na riu reke ngwire atiriri mwiroreri witu ati mundu no ahithe kaundu no tari maheni mayari maya Saul ahenanagia ri tondu hindi ria onire Samuel amwiri atiriri ni wega ndungata Ngai ni guka ni wirure wothe Ngai ahe ni ndi wathikiire ni ndutete wothe ugathira no rero wakarura ngurie ni arutete acha ekite ni arutete wira ucio no ndarutite kuringana na instructions ndarutite kuringana na uria athitwo aurute na koguo tukona atiriri ni ahenanirie no hindi ria ahenanirie ri Samuel he kiugo amuririe atiriri na gatauti kau ndiraigua ri ni gaki eto ni igua ng'ombe ikigamba na kou ni igua mburi ikigamba ni igua indo icio acefete ikigamba akimwira gatauti kau ndiraigua ri ni gaki niguo amuririe ni njoire tuindo tuigana no nae ni njoire tugombe turia tunoru na tufuri tugondu nigetha hote kurutira mwathani igongona
no riri ucio tiguo wari wendi wa Ngai no no igwa mbere ni amwirite ati ni wira ndutite wothe no hena riri hena ga sign gakuga atiriri no wahenania twenda kuga atia ndungihenania thikũ nyingĩ ndungihenania thikũ nyingĩ maheni makorwo mahana ta riri ta mwana dada kana mutumia anyita nda tondu hindi anyita ndukuona no thutha wa mieri 3 inari ndayo no irika atia no irioneka uguo niguo haha maheni makoragwo mahuana tondu hindi ria mundu ahenania at one point hindi atura kana muturire-ini wake no ukamenya kana wahenanirie na hindi ria watuika wa kuhenania wa karurari riu no gwitikia nani atakuamini uguo ibrekaga trust hari andu na ugakorwo ukinyagite makinya maingi riu wi hakuhi kugwa mwathani arotuiguira tha mwathani arokumia mwiroreri na kogo kaundu kau kama henire so ari nako turarora makinya maria makionia mundu ati ni wambitie gucokana thutha na toga ikinya ri mundu wothe uhenanagia mundu wothe maheni ni gucokana thutha gwire kaundu tondu baba wa maheni ni umwe hau ni hotuma the father of lies ni shaitani na kogo maheni matigikome ma Ngai ayiro tuteithia mwathani atuteithie kwanja taru kile yothe wahenania it is that serious wabagia gucokana thutha ni sign ya backsliding kwanja tuthi mutoto wa karura nona toto ndi hakuhi ate ndio hahaja niko ndirakinya Oiga mundu athiete agithie Thika na Nairobi hari uguo Taska arauga ndio shop kana kakwira ona ndigithoro-ini gukanjukite no tondu ndari no menyo wa kumenya atiriri kanya gwaka ke hari kwira giuke no ndaika iyo agirire kuma hau ukorwo kinyite ri akona ai na haha ni heko na he no gwati munene tondu ari ndukete ya Ngai ithe gutikoragwo na muthenya umwe uria tuga ati ni Fool's Day tarora uhoro ta ucio gukungwira maheni muthenya ucio tarora ri uhoro ucio nona muthenya ucio ri ni wa shaitani tu wa Ngai muthenya ucio na mundu abati kuhenania oko mundu muhonoku ri ohonokaga nginya Fool's Day niguo ukoe muhonoku nginya muthenya ucio tutorenda kuga ni muthenya wa kumukungwira nitakuga ni muthenya wa kumukungwira shaitani na mawiko make ma maheni reke ngwire mwiroreri atiriri we niwe muhonoku andu aya ngiri andu aya ngiri ndungihota kumarutira uira tukamenya twakinya matu-ini na umenye matu-ini ni kuraihu na matu-ini ti space ti nene na nikio Biblia yugaga atiriri ni ingi metitwo many are called but few are chosen oguo aingi twi kingdom-ini no ti andu othe makaingira na ningi nda muthenya umwe ndungata ya Ngai uteithĩtwo ni roho wa Ngai ugatuhe tofauti ya kugwitwo na gucagurwo nigetha mundu amenye kana hihi ni gwitwo etitwo kana ni gucagurwo acaguritwo tugwika uguo akarura tondu twi haha nigetha tuteithanie na mwiroreri maundu maria mangikorwo mena challenges tuhote kumataurania wega na tumenye uria kiugo kirauga iguru wamo riu no ukigwa mundu etagwo muthamaki Saul ni ahenanitie no na hindi iyo ri Ngai no aramutumanira kana imagine ucokete makinya riu ni matano na thutha no Ngai ri no aragia iguru riaku uguo ni kuga atiriri mundu kuhuthika na kiheo ri kana kuhuthika na itunda ria roho ri tikuga ati wina peace na Ngai no korwo ukihuthika no korwo ni gucokora thu na thutha especially wakarura andu aria magiaga na kiheo ugacoka ka embrace kiheo kiu ukira mwene uri uheanaga iheo etondu kiheo ni kia Ngai no riu twaheo iheo ici ri taru ni ndanegerwo giki gia kubundithia ri kana gia kuhunjia ri nganyita kiheo kiu muno ngariganirwo ni Ngai na numenya ti focus turi hau ri guhe muhiana mwega kwa muhiana unandikire umwe wa aini ri muini guthi handu nigetha arihwo nirigairo ni Ngai na makanegotiate nginya mbeca iria ekurihwo orocio ni murito gwa karura ni right to that orocio ni murito gwa karura tondu kindu kia mbere ndaigo thogoro cio okorwo TB icio ndirenda undihe ndiguka mbeca citiukaga mbere ya ministry if it is ministry everything else comes behind not ani njuge ati ndigothi kuhunjia CFF utawala agikorwo matikuruta offering ya kiwango fulani kia mbeca uguo ni kuga atiriri ni ndikirira kiundu kiria mwathani ekirite thiini wakwa gukira mwene wira ucio tondu akinya matu-ini mundu akatuika accountable na kiria wahirwo ni mwathani ni atia wekire nakio na umenye kuria matakari ho kindu utungate uguo utungata oine uguo ukinaga
uhunjia uguo hunjagia no ni wakinya matu ni ukore gutire kindu tondu ni wakirihirwo guko niguo kuraga utuika na ni kiugo kiugete uguo mwathani arotuteithia wa karura niguo riu ri tukirikiriria ri heno ndugi mundu uyu wa Ngai ekire na ungithoma 1 Samuel oyo 28 muhari wa 7 ri Biblia ni yukaga atiriri ni atire ku consult medium hindi ria Ngai amukiriire riu hindi no ni acoka thutha biu ni agwa tukoragia horo wa ko backslide lakini sasa Ngai ni akira tondu mundu agwa Ngai ni amba kurikania nawe riu hindi ria Ngai akirire ri na akiona fiu haha Philistines ni megutuhura ri athire ku consult diviner in other words athire kwi muganga athi kwi muganga ri etire agithire kumoria ni atakurathi na ni urandikana na hau mbere ni aritwa atiriri akiriganiro he Ngai umwaragiria riu Ngai ndagiaririe mundu akigwa wakarura in the process of backsliding Ngai ni aragia muno na koragwo akiaria nigetha u discover u realize ni uracoka na thutha urugamire kino wanjie come forward no hindi mundu agwa pum umenye ni hagia na disconnection tondu hindi hagia na disconnection umenye atiriri the original status ni a collapse na niyo yathukangire mugunda-ini wa Eden original status ya mundu ri hindi uria wombitwo ni Ngai mbere wa karurari yari atongorio ni roho na soul na mwiri no hindi ria mundu agwa ri mwiri ukaga mbere na kirikaniro kiuga ati mwiri ndungigwa Ngai oguo ni kuga atiriri mundu ni the status original status ya mundu ni ya collapse na hindi ya collapse ri ni kuga ati mundu ucio ndangigwa Ngai ringi oguo na Ngai akiaragia mundu ucio ndangituika wa kuigwa na hu niho level iyo ni Saul akinyire agituika ndaigwa Ngai egwika atia eguthie kwa muganga athire kwa muganga ni Kristo igana mathi kwa muganga umuthi niguo ngi ndothie kuria ukore mabanga kaini uguo nginya na ni kwandikitwo hau nja maundu maria marathondeka ugakora andu mabangite raini no kona no cio no wa kanitha itu no cio no wa githomo gitu no eko tondu mundu ucio ni a backslide na kigwa no ndari amenya tondu e congregation ini wanyita ndanyita no ni kiria atia oguo riu ni rihia ritagwo idolatry na hindi mundu akinya hau uguo ni kuga ati ni muikatite Ngai fiu riu presence ya Ngai ona kanini koguo tiri na kundu guothe kwana corona idolatry andu mabagia gukua iyo ni sign imwe number 2 andu magagia kugia na poverty idolatry niguo yambagiriria gwika na undu ungi hindi ria roho wa Ngai ehera space yo mundu ndatigagwo na vacuum hakukua gina vacuum na riu hindi no roho wa Ngai aumire thiini wa Saul kiugo gitwiraga wega muno atiri guokire kiroho kia ngoma gikiikira thiini wake na kiroho giki nikio gioka kuhoreyo ne Daudi na Karwimbo we ndungata ya Ngai uhoro ni murikiru muno makiria na ni uhoro kwenda kororo ringi na ringi nigetha tucuranie mithiire itu aikoni waigwa imwe ya science iria cia korwo cikihutio ni ndungata ya Ngai na waigwa kaundu gaka ni ndigekaga muno ni ona korwo ndi muhonoku ni ngoraga ngihenania muno ni ona korwo ndi muhonoku ni ngoraga ngiriria muno ni ona korwo ndi muhonoku ni njikaga gaka na karia kangi menya ti rwe uri njira-ini ya gucokana thutha na wega ma mundu uracokana thutha ati no hate guthi na mbere wakugwa ni agubatara abe arugame nigetha athi na mbere no uyu ni gucokana thutha kuona hate wakugwa tondu ni akwa no kinya arugame kwanza nigetha hate guthie no uyu uracokana thutha ri no athi no acenjie makinya ambie gukinya ma mbere ngejera tuteithia ndugeta Ngai ngona director wakwa Rwe Sign Park akinjira mathaa matiri mwena witu tukorwo tukiuga horo ni wega muno mwiroreri witu ni gukorwo hamwe na ithuĩ mĩaraho ya ũmũthĩ mwathani akũrathime mwathani arogucerera na njĩra nene nĩ tondũ wa gũcagũra gũthikĩrĩria Gĩkũyũ TV na Ngai witũ arogwĩka wega njĩtagwo Pastor Ben nyumĩte kanitha wa CFF kũrĩa Utawara kanitha ũcio ũkoragwo harĩa Utawara Shopping Center hakuhĩ na shopping mall namba yakwa ya thimũ nĩ 0722538866 0722538866 ũngĩũka kũu ona kuma Tuesday kuma thaa 5:30 nginya thaa 8 tukorwo na lunch hours na Friday ciothe nĩ njĩkaga counseling na tukahoya ũrĩa Ngai egũtũhotithia kuma thaa 2 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ
mwathani akurathime muno. Thank you muno Reverend Ben kuma kanitha CFF ya Utawala. Niwe tukiuma nake muthenya wa umuthi tukirora signs cia mundu wa backslide na torora rugano rwa mundu gutuka na ndungata etagwo Saul thiini wa Samuel wa mbere 15 ukithoma rugano ru kuma gikiambiriria ni ukuona rugano ru uria rugithiite wega gukuhoera Ngai gukinya we ni wiguite ni gucokora cokana thutha ithi toroko utugi wa guthi na mbere ona we ogwite ithi toroko utugi wa kurugama ringi na kumucokerera ni amu gutire kana ithi akiendaga ona gikukia mundu uria muthingu na mwagiriru hana gukorwo gikira gaturumo tabarira ya muthenya wa umuthi igaitwo gikenda muthenya wa rucio no tugacamania oro ha mitambo-ini gia na muthenya mwega gia na meraho miega. Bye bye, God bless you. Retore yakwa ni wa Karura Wanjuto.